Good morning, Roshini Rwega tugicokereria na nigetha tukorwo tukiaririria maundu maingi no guo niguo thoko itarie kuria guothe ungithii thuguri kana kuria guothe ungithii kwendia na nigetha ukamenya bei ni uraguthwo ka nduraguthwo. Good morning, Roshini Rwega ngai atuhete muoyo na nigetha tukire tuhingie maundu make. Ndirakwĩria ndukanokire ni undu wa maundu maku, ukiraga ni undu wa mabataro make, tondu ungiukirio ni maku ni ukurwara ma iraga ngai ekewendi wake na nigetha maundu maku mwagirire. Good morning. Social media twi live Facebook orori nginga kuririkani uthii na mbere na kwirorera we uraikaraga mucii nginya rira turirikie kana we uraiguaga uhinyirekeire ngoro tondu ndungituona thiu no uthie thiini wa Facebook Kameme TV Kenya live kuma kuria guothe urerorera. Thiini wa studio ni twacokereria na turaririria uhoro wa Kihiko. Turaririria uhoro wa Kihiko na twina Grace Destiny na nijo ni mumo misete muno na Pastor Godfrey Migwi. Hindi yo gikwari kwega muno pi. Wakiuriria ciuria cia mandiko iria deep. Andu makiohanira. Uhoro wa nuhu na andu magikena. Niguo. Good morning. Good morning. Kwanyu ni kwega? Ni kwega gwe thayu. No mbura no iragithi na mbere na kura. Niguo. Atreciria ni Ngai ni guthia mi controlite. Etia ukioni na andu ikikorwo mbura ya kirathimo. Niguo. Ndukigeithania kamera namba 3. Ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na Ngai akurathime ni twoka ringi rucini ruru na aria maratwirorera ringi kuria mari kwenduma. Ngai ni mwega na ni njui ni tukwaria ciugo cigiteithia tondu family ni kindu gia bata muno thiini wa muturire wa mundu. Ni njitagwo Pastor Godfrey Migwi ujagia na kanitha wa House of Hope twikuria Kayole handu hetagwo Rasta every Thursday and Sundays ngoragwo ndiku. By the way, Grace Destiny. Hi. Kuhana atia? Kwega fiyo. Kwanyu ni kwega? Muno. Uhana wega muno. Thank you. Ndukimageithia. Mwega murori wa Kameme TV gumisite ndakena ni gukorwo hamwe nawe rucini rwo muthe na ni ndamenya ndi tokwaria maundu mega na no guteithika. Karibu sana. Andu kae kwehera hau ona hanini. By the way, Pastor Godfrey kuri ndu wauga andu aria matwerorera kuria kwinduma na no nyende mutamburie andu aria meroragira hihi ni na andu eri kuria Washington DC kwina andu meroragira Seattle na ni utuku na ni matwiroragira mundu no ageithie eri kana atetu. Yes. Ni no geithie Pastor tago Pastor Thoita ni njwe kuria Washington Seattle na he madam muge to hujagia nake gwitagwo Grace na kare kuria Washington Seattle na ndena muthuri wetagwo Kenyua akoragwo kuria California na Kagiri na kundu gwitwo Texas ni kuri mutumia wetagwo Pauline Muthaiga na muthuri gwitwo Karoma no muthuri wa kiama acokaniria athuri othe thiini wa Texas yothe. Muthuri wa kiama na Reverend Mugo ndamageithio othe. Ukwenda kumera ate thiguku? Ni uraige mera ni ate mamenye Kenya aria matigire guku ni marabatara thiguku. Hau muno MoneyGram ni iraruta wira. Niguo. Na jingi ciothe Western Union. Dikucio na Mbeca iroka direct. Iroka direct. Matigitwe batirari dikana. Turamenya ni maramenya thiguku. Niguo. Enda yo kugeithia. Kugeithia die ni ndimenyaga states. Ni ndigathi na kumenya mundu state. Ndungimenya tondu riu eri. Ngwana Migwi. Ni kuri Wajiko Helen Wajiko wa Ng'ang'a Judy wa Judy ni wao. Judy wa ni wake. Akina Marian, kina Shiro. Ni kuri andu me Jeremani metagwo wa Shiro, ndi mwetaga Shiro wa Jeremani, ni kuri Marcelina na mwari wa nyina. Acio the ni ndamageithia. Mageithike. Na Gina wa Canada. Ni njoyo Gilbis. Wa Seattle. Ni wa Seattle. Riu othe aria meroragira nginya aria meroragira Katara meroragira Doha andu aria meroragira kuu guothe Ngai wa muoyo marathime. Niguo na ndina ngeithi ciaku ndaherwo tha ici hero goithie ni muritagwo Ken kuma Wajia. Wajia? Aguthukumira kuu? Na thukumagira Wajia etagwo Ken na ikaraga thi handu na andu maigana na agitwirorera. Koguo Ken ndakinyia ngeithi ciaku ni ndikwenda haro na njiro mucambacire thamaki. Hatiri ndungi karibuni sana. Thank you. Riu muthi turaririria uhoro wa mbeca cia Christmas. Ndaiguire athuri ni menyihie merirwo ni njogu kiroko. Mwinyihie metane mami ati mutuike focused ciagetate ihumaga Christmas. Eri ora wamba. Ati weru fundi wa thitima uga atiriri ona niwe araruga tondu asitoreti uguo no arokira gutwara breakfast bedroom. Niguo ni undu wa maundu macio no riu ri twambiririe tondu kwina maundu maingi monekaga thiini wa Christmas. Hindi ya Christmas andu makahitania ni undu wa mbeca na ni undu wa maundu maingi. No nyende kumenya atiriri ku balance muthuri akoragwo akirora atia thiini wa mucii maundu-ini megie mbeca Pastor Godfrey. Origiwa ni atiriri through experience na through kuona na kumenya muthuri na ni njokeraga oro ringi
niwe ubatie gukorwo ari provider yes na huwa tukoragwo atena kiuririria o giothe agikorwo Ngai ni amutuite muthuri ni abatie o Ngai ucio amwihokere indo thiini wa thino mbere umite thino no ni tugaga gatagati-ini ka muturire ri ni kugia ringi na maundu maratuma mundu acoke na thi financially no acoke na thi urari na mbeca ringi ithire urandikitwo ringi ubutwo tiguga ati muturire ni ukurugama ati kana ringi he maundu rahota gwika ri no aremwo kindu kira gikukaga thiini wa family andu mabatie kuiguithania family ni andu eri maraiguithania tugwikona nona no mani ati muthuri ni abatie kumenya meciria even if ndire stable financially no ni abatie ukorwo ge provide uguo na ikorwo mutumia uyu ni ararehe kindu gatagati-ini kana ni ara ni support ku ni kio aretwo muteithia mutumia no ateithiririe no muthuri ndabatie kuhana ate guikara ro uguo ati ahorerete handu etagirira thukumirwo mutumia ati aikarage nyumba undu ucio gutire hinde ungiagira thiini wa traditions itu ititikiritie thiini na wa kanitha-ini ona mandiko matheru matitikiritie uguo muthuri ni provider not kuga ati ndagiteithio angikorwo mutumia wake ena mbeca na ringi ni tuga kuria atumia makoragwo mena mbeca nyingi gukira thuri undu uria wabata muno thiini wa family ri ni kuiguithaniria na ungikora mutumia ringi na mbeca ri mutumia mugeni uria njugaga ni atiriri aikorwo ina mbeca nyingi nigetha muthuri ucio esteem yake ndigathie tondu muthuri endeta ina mbeca nyingi na mutumia yake ena mbeca nyingi aturaga na low esteem na aiguaga ena guoya na kaingi aturaga ekwagira mutumia yake ni achitaga yes ucio niguo ndu uria ukoragwo ukigia muthuri mutumia wake ena mbeca na gutire hinde aikaraga na thayu utuku na muthenya niguo na ni uru muno tondu ni uraingira mutumia mugeni riri ungimenya mutumia waku na muthuri waku ethe kidogo ri ikuruka mabatani kana ikuruka muthire level emwe ona sometimes mugithi handu mukawa-ini no menye nduri no hoti muthuri waku ndari no hoti wa kurihari tiga gutinda kwenia andu othe munengereke urihe kana yani muthuri ni endaga uria obitwo ni endaga kuigua ni ni unite kila kitu uguo to ni nguunitiro nawe ri ni unite nginya kiria giothe gigiaku so ni wega mutumia kwera iguru acoke thi nigetha maiguithanie na muthuri wake nigetha nake muthuri ahote kuigua ena mwitio no ningi muthuri ndagaikare thi atondu wa ndari na mbeca hau neho kizungu mkutikire in fact gwiciria tungiambiririe kuoya muthuri wina mutumia wina mbeca tondu aria mathuri mena mbeca matikorwo na thina muingi muno muthuri wina mutumia wina mbeca agirire guikara atia no hihi no ukorwo kiongererwo ria pastor wa mbere ugo pastor Miguga ni uhoro wa ma na ukiigua kuma kwi mundu rume mutumia agithikiriria njugaga atiri maita maria maingi korwo no kuhoteke ithamo cia atumia igetagwo athuri makaria ri na ithamo cia athuri igetwo atumia makaria ri micemanio ni wega tondu ni wega kumenya ku understand riri psychology ya mwena uyu ungi gukira ni thie ngariria atumia to ngomera uria moi no mundu rume akiaria uhoro-ini ukoni ta uguo augaga atiriri muthuri ni endete kuigua in charge kana ni endete kuigua niwe wiho niwe uroretwo iguru whether niwe wikire maundu macio kana tiwe na he undu nyendaga muno kuringithania na maundu macio atumia ingi matihotaga tondu kuringana na tureretwo na tuwiri tuwe ati ni undu ni uhotomu wa mundu rume gukorwo ngimuhe kana ndina mbeca nyingi kumukira uguo akora atumia ingi ni maregwo ku balance riri kuhe gitio muthuri na gukorwo niwe wina mbeca nyingi kumukira gukorwo ukirugama ithenya ria maundu maingi ringi ni warariha nyumba ni warariha ciana urarihira ciana thukuru ni waraheana kiria gikurio nyumba iyo ukaigua ta urabatira torathie gukira muthuri ukaremwo ni ku balance uguo mutungatiri uga ni uhoro wa ma gutire kindu kiega ona ni reke nyambe ndige kwaria ta muthuri akiigua ta hotometio ni ngwiciria wange ciguti kindu gicama ta mutumia andu aria angi makiona ni worekirwo maundu ni undu wi cama ona ukigurira karatu ni muthuri waku ukira ndu kiratu ikindi aguriro ni muthuri wakwa ti tondu nduri na mbia cia kwigurira ni tondu ni uraigua wega ari wo kugurire wa mbere agikorwo we na mbeca nyingi na hihi makiria ya mothe twambe tubiriria atiriri mugicamania mwacamanirie we nacio kana wacamanirie utari tondu kau ni kaundu ga kurora muno kuri andu macamanagia matari ugacoka ukambarario ni Ngai iguru ria muthuri waku ukamukira waya gukondwe haririirie change teo gugoka ukorwo psychologically ri undu ucio wa gukora hinahi wa kumakia no wikore wigitukanirwo ani ho turabatara kumera atiriri uhoti wa mbeca ndugutuaga muthuri uikaraga uria mutumia nake agakorwo muthuri no nake muthuri ri ni atige gutuika insecure ni atige kuigua ta ahinyiririka ni atige kuigua ta atunywo giti giake kia wathani tondu wa mutumia gukorwo na mbeca maundu macio no maume na yeri muthuri no eihuririe ati ni anyararwo na ndanyararitwo no eihuririe ni imwo gitio ona ataimitwo ni undu wa mumbire wake na meciria make mana thiini kuringana na mutumia ni ambarario koguo gubatie guthie atia kiambiriria giothe hindi yothe mucii andu ni mabatie kwamba kuiga mbeca kando
Uguo niguo njugaga. Otogo mutungatiri uga naturally mundu niwe provider. Uguo niguo ombitwo na uguo niguo gubatie gukorwo. No ti kuga ndangiteithia ni mutumia wake. Koguo mutumia ingirira ri na tweka niwe wina uhotire. We wi muthuri ndukene. Tondu wagĩa na mundu ngiguteithia. Na we mutumia nduririkane ati tigite gĩa kuokiriria waikarira kiene. Ikara wi haku ha mutumia. Na uhoro ucio wa muthuri kunengerwo kindu. Tugetme mukawa-ini mutumia gukiraga niwe weka maundu mothe. It is not a good picture. Ndiko mbica thaka muno. To he mundu rume peke yake. Ona hari we mutumia. Uroni andu ari angi atia. Wa mbere ungikona uroneka we niwe wika maundu mothe. Mbica iri andu moyaga ni kugura agura wendo. Kejuge uguo ringi. Especially kuri andu aria marendana. Tuge ni hindi muranjiriria kugia ndugu ni hindi murendana na mundurume uria mwinake uria murendana nake ethi waku hanini. Uhanaga tari uramugura. Uhanaga tora muriha gukwenda. Koguo undu uria wabata ni atiriri. Nduhithe mbica ino mwari wa ithe witu. Ungihitha atia? Ungimehitha atiriri. Ndureke akorwe haria mbere mahinda-ini mothe. Ithe inyuothe mutiwe niwe wina mbeca. Ani mukumenyaga muma haya mugithie haria na mwathie kuri araji. Ndumune mbeca in advance. Ti muriagiriria ha metha-ini nyito karihe. Riu ningi ukuhana tari kahiga kuratuma. Munengere mwikeherinne mugikinya haha reke unene wothe wonekane we iguru riake. Reke igwe ari we in charge. Nigetha mbica yake ndagaconoke. No nawe ndukoneke. Haya tugithi na mbere na kunyitanira na Grace Destiny na Pastor Godfrey Migwina nigetha tuthie na mbere na kuhonia micii ikereka riu ringi ni gukorwo gi welcome thimu cia andu aria hi managerera thiini wa thina wa mbeca wigie kihiko kana managerera kana mana overcome nigetha mutuhe experience yanyu atiriri mwa overcome ri atia nawe wina thina uragerera maundu mariku wi mutumia kana wi muthuri megie mbeca na nigetha ukorwo ukira ugitwira kana urie kiuria na nigetha ucokerio ni atarani haha ona aria makora hihi thaici kana mana tigana ni undu wa mbeca ni atia gwathire na mbere nigetha aria me hauri matigakorwo makiingira thiini wa mutego tocio. Pastor Godfrey, insecurity ya muthuri ni undu wa mutumia wina mbeca ni honaga na ingihonia atia na angigarura mwiciriria atia? Mutumia na mbia nyingi muthuri no togo iwara kwa muthuri ni obetwo na ni etikagia na ni undu wa kuheo hinya ringi ni maandiko matheru ma Ngai akerwo ni kiongo na agacoka ningi thiini wa society ni ikirire muthuri magatwitikira ni atumia marageria kwiyukiriria na kwirivariva kuma tene ndathomaga Bible na Ngai arandeithia muthenya umwe ati ni kiagiririe atumia matarwo hindi ya Jesu ahonanagia ri ahonirie athuri 5,000 ni ndataririe atumia niki kiagiririe atumia mekirwo thiini wa record niguo ndaigira muno thiini wa githomo kia Ayahudi matiatamburite atumia ni tandu ate gutamburwo uguo muno na ndu akumenyeka kana mari aka matina ria ucio ndore kana gutukatia atumia na ciana makoragwo maigitwo kando nginyona kuri kundu matangeingirire kuria athuri maigira tondu ni wathĩnjĩri niguo na ndaigira thiini deep ndona nginya mwathani we Jesu Kristo athura arutwo ndathurire mutumia no mwe no atumia ni marehirwo ni mathina thiini wa ministry yake makihona na makiambiria kumsupport na let me tell you ni support ni atumia metagwa Susana na ari mutumia wa wakili kiatika wa wakili wetagwo Herode na mutumia ucio ni arutaga wira munene muno nginya kumuteithia even nginya kimirutire ya mbeca uguo ngauga atiriri atumia mana hingiririo kundu ndahirwo gati uthira andu ataragwo atiri mutwo wari 12 tondu ona Judas yakua gitianirwo mutumia ni ari methirwo na ukigia na ngarari no magikia kura ikigwira mathia uguo ni kuga atiriri atimia muthuri ni aturite atugiritio nginya ni Ngai we mwene na no nginya twitikire uguo tondu nginya obi tukirora obi mutumia muthuri no wakiumbirwo niguo twaingira thiini wa gikuyu akiri o muthuri na mutumia wake gwitwo mumbi na in traditions nyingi atumia maturite tondu no ngithi maburi ma Asia atumia kuri kungimana twaraga ngari ni undu wa guikarirwo muno reke tuwe thimu area-ini ndirehoya na nigetha tuwe ciuria na tuuga turoya ciuria cia andu managia na ngui thiini wa kihiko ni undu wa mbeca aikorwo nduri wagia please eterera nigetha tuthome na kuria cio marenda kuria ciuria. Hello kohana atia gotire na uru wake cie ni wa Monica ucio wakario bangi town we wanekora hatika-ini reke njuge ndi ndekora hatika-ini no haria harangenia ni hakigo kiria njogu atwirire ihinda-ini riria thigũkũ tugerie twinyihie tondu na ndahota gwĩkora gĩtoro ici rĩ kũgũrĩrwo nguo nĩguo ndwakĩmenya cia gĩtatũ cia kwĩ kuma nĩguo
Okay, ngeithirie Pastor Godfrey Migwe hau. Miguo. Mutarani ucio ngena ni maria wega muno gwajo mundi hotire kumanjia ndore matutara maundu mega biyo. Thank you. Na magatutara mutukaigua twaigana. Haya, thank you wa Monica. Na ndauga tafadhali angikorwo wina thina, angikorwo wanagerera thina wa mbeca kihiko-ini, angikorwo wina guo tha ici uhure, angikorwo nduri na guo ritigana andu aria angi mahure na nigetha mateithike. Haya, wa Mwangi. Oyo. Kuhana atia? Ni kwega muno wa maitu. Ni ndakuigua kuhana atia Nyeri? Utire na uru. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa na mathainũ nĩ matũgiririe kũrĩa mbeca cia atumia aitũ. Matirenda matirareke ni ũrĩa matigĩrire gũcigĩra. Rĩu we ndũrĩ neagwo na kĩ? Rĩu matikwenda na rĩu nĩ kũhana tarĩ gũkinyĩra rĩrĩa mũthuri arainũka rĩ. Nĩrĩo gĩcanjama gĩgũkobwo. Okay. Rĩrĩa mũthuri arainũka kũ? Tinanyita kĩũria kĩu. Ciana gũkua. Haya. Gwĩciria nĩ rĩrĩa hihi mũthuri akua. Twambe tucokie kĩũria kĩu. Na mũno nĩ ngũkĩgarũra rĩngĩ njĩrie ndinanyita wega. Nĩ ũndũ wa indo ici iratigwo nĩ athuri. Ũgagĩkora hihi rĩngĩ mũthuri nĩ akũreke twambe tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tuoe ciũria igĩrĩ. Margaret. Hello. Kuhana atia? Nyihanyihia TV yaku nĩgetha twaranĩrie. Nĩ sawa yao. Ati we nawe ũragerera maũndũ marĩkũ? Niĩ ndĩna problem. Right now, mũthuri wakwa ndarenda kũhe mbeca atĩ kaĩ thimũ cihanire atia mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, twambe tucokie kiu. Na nyambe ndikiaria gurikagia harire uria kunjuretie insecurity kuigua muthuri kuigua insecure no ithire muthuri neke twetekere ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia na tikira tena mundu uria amuriire na muthuri niwe gawitekere mutumia agikorwo ni atuika empowered. Yes. Either ni empowered ni thirikari, either ni empowered ni mbeca, either society ni amwitekera, either ni agia na FIFA ntonginya muiganane. No nginya witekere tiriri we wi muthuri kega no mbeca ri nduri nacio ta iria cina muthuri ta mutumia waku ndukiru gira gibatari ni bitikire uri muthuri tondu ndanagia na kiga giaku niguo no ni agia na mbeca gukira ugu mutumia uyu ri no ari kubatara thini wa maundu mangi na mbeca ticio maundu mothe ugu kindu kiria muthuri angika wega muno ri ni guikara thina mutumia wake mariririe na muthuri atikire atiriri we uko no atuika no athurwo ringi gitugo fulani ni ndiramenya we warekia guthurwo no wagia na mbeca tikige turi oranaga muthuri etikira tu na nikionaga athuri ingi makieherera tondu ni ndarenda kuigua atiriri ati mutumia wakwa ri ni ndemuonaga TV-ini akianisha campaign aricemanagia na andu aingi muno guo ucio ni wake angikorwo ni agia na mbeca ri eti citu nduke twaka muci tondu thina tutiraikara muno uguo kira tukuona ri reke turie ni ndikwehera arathimo ni oke turie true that is the point tondu riri thina tunyetwo ni ngai aikoni ngai nyakenyi mari na negera mutumia wakwa ri ndugucire metha-ini niguo nduke turie na ugurire gathuti undu mwe weho ni atiriri maita maingi atumia makirakara ni kuringana na uria matiritirwo tondu ringi ni uka na indo icio maundu ni meri maria mariho muthuri ucio acirege na acirege biu na kwendikana neke na guku kuringana na insecurity kana akuhuririe kila kindu na akwire akowe mutumia wakwa ndikanaigwe tuitecio nginya ria kugura giciko nyumba ino maundu makwa no maiguithanirio ri he undu mwe nie njugaga na ndiye kana atumia ni meko ni support mutumia wothe mwega ni kuri andu ega na andu mengoro njuru tutiagaga uguo mboco na mbembe ni itukanaga mutumia wothe mwega wendete kihiko giake ndangigia thina kwihokera muthuri wake maundu make na maikarage thia kauga ici nicio ndina cio muthuri wakwa tongoria uria tugwika na maundu maya kiuria ni giki wewe muthuri waga mbeca ri wina kioneki atumia ingi tibia mendaga ni mundu ungimonia vision ya kuria turathie atumia ingi mendaga direction mundu ungimera atiri ni twikiona no ruo giko muthuri ni ahingara ri waga mbeca we mena ri no wambe utige guvario mbeca taguo muthuri uga wambe uvario atiriri utongoria we iguru riaku uguo we mundu rumeri gutina cenjia ni ndu wa kwaga mbeca ikaria giti giaku ta muthamaki no uteithie mutumia ucio gwibanga mubange mucii wanyu mucii ucio ni ukugia na thayu muno kidini wa maandiko ma Ngai maugaga atiriri ni wa ibuku ria thimo 31 mutumia ucio ngatha angioneka no amuthogora wake ukirite waruru iria ndune maundu maria mutumia ucio acokaga makarumirira mariekaga ri kinya migunda ni woguraga ala muthuri wake no kumugocaga kwiragwo muthuri wake ni akoraine aikarite kihingo-ini na athuri aria angi ala nderagwo ati ni athire nake kugura mugunda magicindana
Ngai arathimete mutumia ucio wandikagwo hau ukira uria arathimete muthuriwe no niwe warehaga akarehera muthuriwe na ni ngwenda kuga undu mwe njiraga andu aingi muno andu moka counseling mangora aria mena maundu ma muthemba ucio mutumia na kindu ndimoragia atiri mutumia uyu riria mwathie mwagea na ngwatanio na muthuri waku wagia ndari oha ndari akone ya kindu kinini muno gitangionekana maitho ma mwiri kionekana na ndurumeni wakinyita uguo ugagikua mieri 9 ugatahika mwari wa ithe witu ukangucoka rwa ndo kaneneha ugacongiha biu angi nimaumaga nginya thundo mieri 9 ndunegenaga ona nduiguaga uru no gagiciarwo ona oka gukuona akone uheaga mwana utukwa oka kiroko umwiraga ni ndiraguciarire maituguo kana thoguo na ndukoragwo na ngucanio cia atiriri mwana ni wakwa ni ndirakuire mieri 9 na riko no uhote gwika undu ucio uwitikire gukua cioneki cia kwanyu Ngai akwa ni we arathima na mbeca witikire atiriri no gukorwo hihi nginya ni kirathimo kia muthuri gitumite we ogie koguo no mutukanie maundu macio na muthereme mwe hamwe na riko no muhote guikarania uguo na wewe muthuri ri ndutige kungeng'ana we no ngikua ihu na ngithie katara-ini kuheo mwana ndwitikire otoguo mutumia waku ekaga macio mothe no kaigua witite niki gitumaga muthuri ukaga kuigua we muhotomu tondu ti urakuire nda ukagwa mwana ucio ndaretanio nawe tondu ndukire undu munene urekire na ariko no metikire kunyitania maundu macio toria uhoro wa ciana kunyitanagira kuri kiuria tweciria Pastor Godfrey kia mutumia ucio athie tweciria uhoro wa mother in law na uria mokaga hihi tokoti gwikwendaga kuria no nyende tucokie kiuria to ni nyonete nginya andu aratakwa matunyitwo indo tondu muthuri ni akua magatigwo magithinika indo mother in law na andu a muthuri ri ciagirire gukorwo ihana atia na hi ungimaririo mere atia uria ingiuga ni ati nguga kuhitukira watho to ni ndiwe na hitukire na jaria kuhitukira rukihoto na gitatwaritwo igoti-ini muthuri ndamanyita na mutumia wake indo cianyu ikoragwo mukinyitanire ni cianyinyu eri no igwa nginya mwana ndarokira hau indo icio ni cia muthuri na mutumia uyu na mathaini hinde muthuri wigwa mandiko makiuga ati ni agatiga nyina na atigeithe aciari no nginya metikagire undu uyu ati muthuri uyu ni manu aciarire mwanake ucio na ni mwega nena mbia na mwanake uyu nyeritwo ni mandiko ndagakurekererie ndakareke urie thina agutie ta Ngai yake eri no ndungituika mutumia wake wanyita na uria ekagirwo ni mutumia uyu urenda guthura uyu arahikirie ithe wa mbere kana wa keri kana wa gatatu maundu mari ekagirwo ni mutumia ucio we ndungihota kumwikira uguo no nginya witikira atiriri ndaciarire mwana na mwana ndamuciara ri ni akagera na mutumia agena na mutumia ni magathie gwaka mucii mandiko maraiga manyitane make mucii gwaka mucii ri ti nyumba tu ni maundu maingi muno ni kunyitana emotions ni kunyitana thiini wa meciria ni kunyitana thiini wa kuhota gukontrol uri ungi ni kuhota gukiraniriria mundu arakara uguo umenya wewe muciari waikarire na mwana ucio mwana no mundu aikana mundu ni mugima hinde kinyire miaka 18 hinde kinyire miaka ciana iringira secondary iringira na miaka 10 na miaka 14 mwana ucio umenye athie secondary nureonanaga mathaa motuku primary araturite cukuru uguo mahinda maria uikarite na mwana ucio ungika muciari ni mahinda manini muno no miaka gitaru noneke mingi mwana ucio ri athie ri guikara mundu mugima na mundu ungi mugima hau ni arabatara riri mundu ucio umwe space ya kuhota ku build relationship na mundu ucio mahikania nake na mambiriria ku build ni mekugia na indo tondu Ngai ni arathimanaga where there is unity God command a blessing ugu hena unity yo ya kunyitana kuure Ngai ni atuma kirathimo andu makagura broti chimita maguta niguo gaka mutheko gutheka makagura ngari indo icio ciothe ri itiukaga ati gutuika nicio part of marriage marriage iri ho ya ndweri mendanite ona gutarari ngari na gutarari mbeca no cio kari no njega tondu ni ciongagirira kachumbari kihiko uguo korwo ni handu muguthiaga ri mukaya kari kanyunyu mwinako okorwo murakomboraga nyumba ni mwaka kanyu no mathaini ro ndavatie kana vathaini ro kuingirira mbeca kana ciringi ya mwanake wake ona nie njugaga gitarando angikorwo ni urenda guteithia aciari ni muvatie kwaraniria niguo tuguteithia muciari ni tugwika taru ida riria thiguko wage cire gukorwo na bara nyingi muno tondu kaingi wonaga o mundu ringi arenda kuhuriria na kwao uyu arenda kuhuriria na kwao uko na ngucani janori makondo makienda gutigana uguo mbeca itigatume andu mahitanie na mathainiro matigatume haya tugithii na mbere turathii na mbere na kunyitana na Pastor Godfrey Migwi na Grace Destiny na nijui tugicokereria waweru fundi wa thitima rori atiriri ungikorwo na mutumia mwanangi mbeca muno ri na warega kumuneno bara mucii mundu ekaga atia niguo mucii wanyu urugame ndukambe gucokereria na ndukambe gucokia tugicokereria ni ugucokia kiuria kiu ndugathii haraya turathii na mbere na kunyitana
na mbere na gushare thiini wa Facebook page itu share nigetha andu mahone na ihiko cio irugame na no tugutonga in Jesus name ndugathi haraya ni turacokereria. Turacokereria ringi na twina Grace Destiny na Pastor Godfrey Migwi tugithina mbere na kwaririria tugitiri ha ndereti ya mbeca na nigetha tuigire ndereti iyo yegie thiini kana ngui thiini wa kihiko na ni njui kwina ciuria igiri kana ithatu na tugicokereria ni Grace Destiny ugucoka githina mbere na gukorwo gitwandikira thiini wa Facebook 21182 no korwo gitwandikira ndumiriri gwe Facebook Kameme TV Kenya na twe Facebook live koguo no uthina mbere na gushare na nigetha andu aingi muthina mbere na gukinyirwo ni uhoro uyu mwega wa kurugamia micii to Grace Destiny. Yes. Kiorio ati ungikorwo na mutumia mwanangi agwitagia mbeca na bara ungikati anduka urugamie kihiko na at the same time uthie na mbere na gukorwo gitwarithia kana ukiandandura family yaku ni muthuri woria ajeregia bagucokia ya mbere ta ndita mutumia njarie mwena ucio ni ati mahinda maingi muthuri niwe kiongo na ungikoni we kiongo ni ubati wikara ukimenyaga atiriri kiongo ni kuga atia we niwe mwene wathani number 1 we niwe kiongo number 2 niwe mwene mbeca bici turari horo wacio ri ni ciaku uyu raitanga ri ti wo cithukumite urari horo wa we niwe urathukuma mbeca icio ni woroka nacio igaitangwo muthuri ni guthurania maundu ugubatara gwika atiriri umenyete mutumia waku niguo hana na nikio njuka kandu ni wega magathomana maka-adjust kuringana na uria mundu ucio hana mutumia ucio waku itangaga mbeca ri menya uria ugwika number 1 ungikonu we wihokeire maundu mothe ri ugaoka muigira mbeca ciaku ciothe hau agabanga nacio ri urabatara kumenya atiriri ndamutigira ngirigana rimwe ithiraga na thiko ithatu na gutie kindu akoragwa agurite nie ngicitiga ngoragwo ngenda cia gwika atia irehe nyumba irehe school fees na icieke maundu maya mangi ndukikire maundu macio ndurihe nyumba urihe school fees ndumutigire irio uramenya atiriri ona itangari maundu maria mangi ni mekeki ni mekekire tondu to auga maundu meri ni muitangi na waga kumunengera mbia gukagurukwo muno nie ngoragwo njitikitie undu umwe ungikaria gite giaku ta muthuri watho waku ni muiganu mutumia ucio no egukinya handu na adjust na igarane kuringana na uguo we urenda mbia angikorwo ni arenda guitangari ndaumagare mwari wa ithe witu athie thokome ciake ahuthira to uguo arenda kuhuthira no angikone ciaku we na watho wa kunyitia mukanda no decide de muneaga ici enda guitanga ici itange no nie kuringana na maundu magwakwa gwibanga no tondu hindi ungitura mugucanagiria maundu ati hindi ciothe no nginya mune nigetha itange rucio ningi munengero kimenyaga ni agaitanga mugutura muharanaga niki ucaria thayo ni kuga atia wikire maundu mari ungiika muhokire kiria ari nginya wiki atia wihoke uguo ni guingiwa no nyongere kaundu kanini uguo Destiny auga no guti mundu tangifundithia mundu uri ungi no mutumia cio arabatara guthomithio uhoro wa ni kuri ku budget ra maundu na ni kuri ku plan ti tondu ati no ahituka wathi na njira-ini kiria giothe wona no nginya thiugurite no nginya ko wina mubango tondu ningi ungiaga ku plan no ungiaga ku budget ni ugikora wi handu hatikaini nyingi na ni ugikora muturire waku handu wa guthi na mbere ucokora thutha uguo wi muthuri ri otoguo wetwo kiongo ri kiongo ni no train mutumia waku umonithie reke tuhuthire mbeca na njira eno na mutumia nake nabundithie muthuri tona ngikore muthuri oitangaga so ni guikarania ri ni kubundithania Jürgen Klopp aroria atiriri ungikorwo na mutumia urendia nginya irio cia kuria irio gurite tufia twake twa ngurubu ndungimenya kuria atwaraga maheni maingi na ngarari agitarwo atia please jokeriai wambere andu mabatie kumenya mbeca timia itimaga uguo raithi thuri ni wega mamenye uguo kenge ciumaga rira gwikuru biu tondu mutumia no kuri urutaga hindira ona biu ni gwathie kurarirwo akawa hey tubeca kuigite ha itiumaga raithi no riu atimia ara methi ici ni gubatara ni mabatie mathie na mbere na gucenjia na gwika ate na gwitikaniria ate okorwo ni maingia thiini wa kihiko okorwo wina mbeca tiga kureka muthuri ucio atinde agithini kana no hote kumsupport tiga gutinda ukinyite muno tondu mandiko ni maruga thiini wa ifukuria thimu ati kuri urumagia piu na thiaga na mbere na guthina na ni kuri uitangaga uyu tondu urauga nginya wake endagia irio cia nyumba riu ucio ni mundu wina thina wa meciria arabatara kwamba gutoro counseling athomithio tondu riu aiko kwendia irio iria iguritwo ri urendio tware ku na ari kurugitirie mbeca ni daimo na waimwo niki
mwetherere kihonia gya riri ninjitagia muthuri wakwa mbeca kanyima no agura shopping kana re shopping ni ngendia indo riu ureka ona ndureka ta mundu wa wira tondu na muiritu wa wira ora mwandikite ku kana angiandikwo kundu thimu no endia indo na niwe wina thina kwa muri hangiri mugwanja kana ngiri 8 riu uretwara kirathi gya thi muno wendagie irio iria cia kurio ni ciana muthuri ucio eke riu muthuri ucio uri angika ri no kwaria makubatara kwamba kwaria na mutumia ucio tondu ngwenda ati mutumia o wothe kana gutire mutugo utangicenjio through kwaririo niguo any behavior problem yo yothe yumanite na mutugo either ona kana no amuciarire mundu no trainwo na afundithio na nikio korwo na counseling mundu akaririo mutumia cia konithio bata wa gutia muthuri na indo iria agurite tondu ni kuri ningi ona tarona shopping iyo kuguragwo mutu wa muthenya ucio no urahota kugurwo shopping ikaigwo nyumba nawe ni kwendio rendia ri riu ni gucokira chokia muthuri waku na thutha na family iyo kuri kaire tukaroria atiriri arairorera kuma Abu Dhabi Dubai ungikorwo na boyfriend utarakuhe mbeca hau naho atia niwe Grace uko na boyfriend utarakuhe mbeca hiye wabere ri ndiko kuima mbeca na njira ri kwa mbere ni boyfriend toba turutie hau ti muthuri kuringana na ndaigwa boyfriend to nginya amwe boyfriend na to nginya akuhe mbeca tondu guti handu mwena uti watho muhanĩtie atĩ ciaku nĩ ciakwa uguo koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ he maũndũ merĩ nguga haha we wĩna boyfriend ũtarakũhe mbeca rĩ we ũcaragia kĩ he mũthuri angĩkorwo ũcaragia mũthuri ũgũkũhe mbeca na ũrenda mbia kũhe mbeca atanakũhikia tigana nake tondu kuri andu mahana atiriri ni no nginya ngo test na njira ciothe tutanahikania no nginya ngoro ndi sure ni uriheaga mbeca wona wahikia koguo ri agikorwo ndurahe mbeca tutiturahikania ri wa mbere kuringana uria we witikitie no nginya uheo bia ni boyfriend nigetha kahota gukuhe muthuri mwari wa ithe witu eherera iyo ni advice yakwa to no mugathumburana na boy child ni ukagia mwana wene wetereire akuhe mbeca na kiringi oya atiriri mundu athukume ciake kuringa hino ria nake akurire mutire compatible tigana nake no atiriri no nginya utige mundu tora akuhe mbeca no ni kuri na wanake mahana atiriri na ni njiguite ingi muno makoragwo metiketie ni ndingikuhe onake to ndenda guguthima kana mbia ciakwa ina bata nacio ugo no komwikete mugithimana yo rathima kana no akuhe nake rathima kana no ucitibatare nigetha amenye kana egukuhikia kimenya atiriri mutirahotana goal cianyu ri ni cioranirwo kuma na nginya na hau no ni wega mwari umuria atiriri mwire tu ni njiraga andu atiriri we arie tene ya jionge usikike we arie mwire atiriri mundu wakwa niki gitumaga kanya mundu ngiruta niki we munyiti uguo nake akwira atiriri njitikitie gakohe ciakwa wona ndakuhikia ahota kwihingiriria murango wa kihiko na mundu auma na thina ni agakuhe wona akuhikia na wewe ciragia ndangikuhe ni mukono ngamu no nyeke tuigue na muthuri tondu we haha msema kweli athuri maheanaga mbeca niki na maheanaga niki na maheanaga ri wa mbere uria njui ni atiriri muthuri wothe wendete mundu uti ndu atangimwikira that is given muthuri muhikitie kana tamuhikitie ona tamuhikitie na a stingy man egutura estingy gomie mukono guru mukono birika agikuru ndirakunengera ona kanyamu kanini ati nginya uringi agwita na wathie na nduthi ndangikurihira nduthi 50 ndangikurihira 50 ujurege ngwire twiraga mundu tondu kihiko ti kindu gia guthakwo na ni ubatio ni ma ona idari ya courtship ri ikoragwo ri guthomana koguo muthuri aheaga mbeca mundu endete muthuri akwendete no ego ile ni akuigitie kana kuigitie ni okuhe na nikio wonaga athuri circulation taru ndira news ni mukiuga atiriri mbeca iria ikombetwo thiini wa mobile keria thimu ici ni athuri makombete ndoragia athuri atiriri tukombete tugeka ate tondũ ithuĩ tukombete nigetha tuhote okunengera atumia ariku atumia endete mundu gutikira taikure no akurire nginya ngari no akurire mugunda no akurire buroti tondu ena bata nawe no ngiona mundu gamu na hindo ni hindi wenda wakanitio ucio ni guthaga ndarutaga naki he kungiarutaga kungiarutaga wow ukorwo wenda kuheaga we ni ataheaga uraigua mwari wa ithe witu ni kana hau ni wanyita akoti kuri we arehaga he kungiatwaraga to no nginya arute na chora ri no na athuri anake arme no gutheka maratheka to ni moe nima akoti waheagwo ni kungigutwaraga ngai aguturiria mbura guku ni arauria bururi ungi uguo nanga mundu mehana ngai ara ngai
kuria kurire he kuongeara guo aya nä tå thiä na mbere na kå nyitanä ra nä wakäigua athuri ti aimani makåimaga tondå matiragå biru kana kå ngä arutaga kå rä kå ndä arutaga koguo wega athuri bakä atumia maå ndå maya niä ndikomenyaga å guo hau ndikå nä kå iguä rä ire tå rathiä na mbere na kå nyitanä na Grace Destiny na Pastor Godfrey Migwe na nä ngenaga tondå maragia cararå kå rä rä a mokahana nä getha tå honanie wenda gå turwo å kiwa mgonjwa ndungwa cindano upone lakini rä å kä rega gå thecwo cindano å gå tå ra wä må rwaru menyaga ma atä må thuri ekwenda aheaga må ndå kä rä ekwenda no å ngä ona nä ngamu thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, Instagram at Kameme TV Kenya, Twitter tuthiĩ na mbere na kũrũgamia mĩciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ gũgũkorwo na ngũĩ nyingĩ mũno na welcome kũũria kĩũria thĩinĩ wa namba icio cia magũrũ-inĩ ma TV yaku ũrie kĩũria na ti kuga atĩ nĩ twamageithia nĩ tũramacokeria ngatho angĩkorwo ndũrĩ na thĩna ndũkahũre thimũ tondũ me haha macokagia matekũrĩhia mauma haha makoragwo atarani a kũrĩhia koguo rĩ reke mundu wina thina hure thimu nigetha acokerio kiuria ngikorwo nduri na thina tafadhali urekereria andu aria angi mena thina mahure thimu kindly hura thimu na bayo maguru-ini ma TV yaku thini wa ndumiriri nguhi nawe turathi na mbere na kwirorera Facebook live ni thengi ni undu wa gushare no urie ciuria o ciothe turaingira ikereka riu ringi andu ni mekumenana thiguku ni kuhiu muno ni mambiriirie marorania ki mbeca twathie ku no ukagurirwo ki hindi renge twathiite kwanyu thite kwanyu miaka 3 tukomba guthie gwitu ona kuri andu mekugayukana rita riri ala gwitu no ngore wathie ta ndorenda guthi kinya rita riri thie kwanyu ndathi gwitu okay atore nie thukumaga ri etha ona ko ni maguru anjia na nduthi ni ugakinya mura nyandarwa anjia thabari kwa uro ukakeyua tondu kiri kanyamu muti-ini akondo kuigwo thi gwitu ni ndakuhikirie kwanyu ni waumire ndie no waumire ku no icio cia harä ciäkuo rä u ciana igåthiä kå ciambire igätåmwo Novemba haya nderwo atiriri hold on mwamba mwangie rĩera-inĩ ndinanyita kĩũria gĩake reke ndimũ yake nĩ ĩtinũkire we wa Mwangi haya ũria kĩũria gĩaku straight ũkũragia atĩa rĩu mũthuri rĩ ainũkaga weekend kana mũico wa mweri nĩguo tondũ nona rĩu arutaga wĩra Nairobi rĩu rĩrĩa arainũka rĩ ndakekagwo ainũke ndarekagwo ainũke cithiaga kwa mathainũ haya ndũkĩmũcokia mũthuri ũcio nĩwe na thĩna na mũthuri ũcio nĩ arabatara gũbundithio na mũtumia ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ tiga gũkirĩria mũthuri ta ũcio atĩ aikare Nairobi ekage ũrĩa arenda Nairobi we wĩ gĩcagi na ona tua gũkarathiĩ kũrĩ mathainũ rĩngĩ ndaroka kũrĩ we hau atirĩ na kĩhiko angĩkorwo gĩtigũthondekwo tondũ mũthuri ndĩreciria abatiĩ gũikara na family yake hakuhĩ kĩu nĩkĩo kĩhoto na mũthuri nĩ abatiĩ gũkorwo agĩteithĩrĩria na akĩnyitĩrĩra family yake na abatiĩ gwĩciria family yake mbere nginya gwĩciria nyina na hau reke twĩtĩkanie aciari nĩ abata mũno nĩ tũmendete no mũciĩ nĩgetha ũkũre no nginya mbere wĩcirie ũhoro wa family tondũ mũciari agũciarire na nĩ family yake athondekire we ũgĩoneka na we akuaga gũthondeka ciana ciaku gũcithomithia rĩ wage kũrĩha school fees wage gwĩka maũndũ marĩa mothe marabatarania rĩ no kaburemo nĩ no gebremo mushiri wako na gebremo family yaku yagwa we no kubremo ni society we no kubremo no gutura na blame game na mubremanaga so muthuri uyu ni arabatara amenye kana ro guthira twirorera mutumia waku mu support no muteithiririe ro mutumia ucio gwika atia mutumia ucio uri gwika ni ati tondu riu hau no ni aria tugatiriri you need to separate tu dira tuikarite handu tari ngombo ya mundu ati mundu ateithagie nyina wendaga gwikira undu araruta wira Nairobi guku na menya Nairobi ndaci aikara uguo kuri ari arateithia uko Nairobi no tondu aikundere guthie kwi mutumia ri wenda kuthia ni arakari ni mundu igatiriri uguo mutumia ucio ni ambe eherere kidogo ona muvira ni uheanagwo ndagika 15 cia maiguithani uria meguikarania yes nigetha muthuri okorwo ni endete family ni njuga warikia kwehera ri mundu endete family ni etha gutumia no nyende kumenya atiriri because that's a very delicate case ukoraga atiriri wagirie guikarania tondu watwendirio haha thakame ndungimitigithukania ariu na aria ithe wa nyina wa mundu ri na mamu wa ndungimatigithukania we niwe wina thakame woka kuri case teyo iyo ni extreme tondu ucio ni mundu nginya utaramenya uria arenda no mundu aikaraga na ugi atia na family ici tukanite mutumia muthuri wa muthemba ucio ri uthina wake ti hindi wambiriria ko mutumia ucio no auge muno undu ucio ringi wambiriirie tene ona hihi agikahika ni onaga mwanake oni mami's boy
ni mwana uria utokoragwa arumirire nyina muno aya gukorwo hihi ri ona ukorwo nyina umuheaga threat akona ti kwenda gwake hihi nikio gitumaga ikoria giki atia akona ni guthreatenwo ni kuri andu ni athuri na ni arume tutirarega no he kahinya matari ga kuga ca na kuga ii mahotaga kuga ii na gwitikira ria wothe marerwo uguo mutungatiri uga ni uhoro wa ma ungimuthitura na kwamba kumuonia please reke ngiehere nigetha muikare uguo murenda ri ni egukira na euria hatagati kandu aya kwenda ni metigira kwaga kugirwo no maita maingi mundu kwendete ni agukugira mundu ndete family koguo agagukugira ni sawa ndakwendete agagukugira ni sawa ndakwendete tondu riri nikabokirire na haria wi wika igukira uriranirie na maundu tukanitie that is the point no haria undu ngigwenda kuga haha nie ndiendaga gutua cira njogometie mwena omwe kwaya gukorwo ona we nyina amwangi ena gathini he handu hihi ona yo tindikaga mathaini ro haraihu muikaranagie teria muikaranitie gicagi kiu agiko muikaraga hamwe tondu nda gwitikia atiriri muthuri wa inukaga kundu me mathaini ro na mutumia me kumwe nitwa makiri gicagi na muthuri ucio ni gukoka we mwenyewe ri hakiri ugi ungihuthira angikwa mutumia ucio ti nyamo yafio tondu kuri mathaini ro angi nyamo pio akaritaki we no uikaranie na mutumia ucio ta mwe nyumba emwe nigetha ginya muthuri uyo ka aremwo ni guthutukania maundu maya ni kuri ugi atumia tuhetwo ni Ngai na no ugucie mutumia ucio murehe hakuhi na nigetha onake aconoke kukucia murio na kuriwe agutindikite nja atakorwe na ndaimono ya muthemba ahuthire tondu saitani guthukia mucie waku ni kuri ugi ugihuthira rehe mathaini ro haha hakuhi tondu no ko hihi nawe ni umuonagia atiriri akuhitiria ria mbere ukimutindika wa mbere muciari ni muciari ni njiraga andu muno to uri uguciarite muciari waku ona ucio uguciarire ni muciari waku we muthuri kana we mutumia ndukanaige mathaini ro wa mwena ako we mundurume ndukanaiki mamu wa mutumia waku haraihu ukiuga ati wa guciarire ona one mari kirumi kiao kia muthemba angikuhe tondu muciari waku na ni aguciarire kwira gwako ndaguciarire ni aguciarire koguo ndenda kuga atiriri ona we mutumia gia na ugi wa guikara na mathaini ro mutikae kwambika haro ta muri airu eri nyiha we tondu niwe mwana na niwe wamukoria na murio wake geria kwiyethera uikaro thiini wa muci ucio tondu nje gutire mundu mutumia uhikaga akigeria muci uhikaga ukienda muci wagire no kungikinya ni ugeretie macio mothe na makari mari tafadhali kinyanja tumenye atiriri ona wando ya ni maragubatara mataka matiragubatara no ndukae kwamba kuma wikitie moko utageretio nawe guthondeka ngwataniro yaku na andu aya no mucie no ginya wako ni muthuri na mutumia mathaini ro mekado na uria njue ni ati onawe no gatuika mathaini ro we urahikire na kama mathaini ro nake no guka okire nikio ndenda gwitua tondu mathaini ro we special muno na ni woyo nawe woka ure wenda gutirito uguo ri no ginya wite uhe andu acio space na kaingi mathaini ro reke gwire bari yacio ciku ni nyingi muno mathaini ro marehagira thina haha tondu mwanake okoru ni mamiri ndurite ringi ndimunyitiriire for example ndahikania nago therenda mami my son kena kwina gitate kwina undu hindi ria ndagia na family ndi ndagia na majukumu maingi upungufu wa pesa riu mami okoru ndiramuneaga for example 5,000 igi ngumunengera 2,000 na kiu ni kihoto no nginya etikire to ni ti ni muthuri wake ni ni kunjara njiarire na njiarari ni thiri arihirio na kene ciarirwo na ndinjiri tondu muteithia ndikwa kumuteithia no ningi ti tumethukie family ati njagage kuria school fees nigetha ndimutumire mbeca ati nigetha tu agure nguo iria we arenda nona tondu riu ni mami ni njiarire undu uria ni undu no nginya tuigire maundu maria me mbere ni undu uri kwi mbere ndagika ino tondu ningi ono ngiuria andu ndagika ino niki ki mbere nginya mundu wina mwana cukuru ungimuria niki ki mbere o ni thiu kwa mbere no ni ngimatara andu ndiramera kindu kiria ki mbere ni fees na rent ukoni ya nyumba pay your rent first no ria kwaja kwa hoteka December na ya January kindu gia keri utigirire cukuru fees ni ukiriete no kiambiriria kurura guku tondu ati ni thiu ugekaga ati ugitisha kando na miwani na miwani na gari ya gukomba na mai macuba gari ya gukomba nginya wambe udiru na maundu maria main maria mangitumogia na stress maria magatuma mwite andu atarani haha mariria andu horo wa depression maguthite ni undu wa guthaka na December tondu December pay your school first ono gitwara mu anyu kindu abio diru na maundu maya ma family andu no marathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ twina Godfrey Migwe tukiri na Grace Destiny na ndirona Migwe aria no makofi marahura atumia haha gwiciria mathainu ni mamatindikire muno ninyonete maundu mau muno mathainu ni mathukitie family muno na kwenda gutua ni arenda auni mundu ni tahikio ni ta ngombo wahikirio ti ngombo na timuire tu wira ucio ni mundu mugima woka ake mucie wake no space na kwa hote kona mugunda uganio anio mugunda wake kinaiti yes niguo
no andu matigatinde ninge marorete kugairwo migunda kayo inyu mukagaira ciana cia nyuki onake ni kwairwo agairwo mugunda waigaire ti foreka mundu okono agairwo ni gukanyu ni gukari oko baba ni agairwo ni gukari ona right na twathio na watho ina na muthitanga no ekugaira uguo ri andu tugithie watho ina ndangaire tene utigwithaniria hake family haya tugithi na mbere na kunyitanira ndakwerwo tharwa kuhura thimu worie mathina maria urathie namo na tikugeithania kana kuga ni mararia wega ni thina ha tukorwo tukihonia mathina ure thimu uge uragerera ki no ngienda gutarwo atia tafadhali thini wa namba icio cia maguru-ini ma TV yaku andu agukena turathio na mbere na gukena utani no ndirakena ngimurageria ciuria koguo ri hura thimu na nigetha urie kiuria kigie mucie waku kiria giothe uragerera kana ni kigie mbeca kana ni mathina makwaga kuiguana kana ni thiguku murorania muguthie ku na maundu ta macio hura thimu na nigetha Pastor Godfrey Migwi na Grace Destiny magucokerie thini wa Facebook live ni ndona twina andu aingi muno maranyitania na ithui Purity Gathoni aroria bona siku hizi amwekagi YouTube wangeshi tugwikira thini wa YouTube na njui andu aitu othe kana andu aitu aria makoragwo thini wa online maigua horo cio na ni megwikira ati andu marauga meguthi Christmas kwa andu maroranirie ki thiguku-ini thiguku niki thiguku ni holiday holiday ri no tuiguithanio na tuikare na twaiguthie na no taru ni ndiakwa ni ndingitengerania nayo ugukorwo guku ni ngoragwo ro guku na ona kaingi ngoragwo kwanja kanitha-ini tugiteithiriria andu aria matai no hoti na gia kuria na gia kunyua tukamanengera uria njui ni atiriri thiku yothe no mumetwe thiguku no to nginya mwitagire December nigetha mutengeranie na andu na guku bara mugitwarithagia ngari speed mwikomboraga na ndirakwiriria andu a Subaru no kwanja ndirakwiriria andu a Subaru uria matutisha guku bara riu mihariirie muno gututisha urekiuga ni atiriri ati urakorire jam Nairobi wagura ngari urakorire traffic na wira traffic mandikeirwo tu kurora ngari na nginya hindi ya wiathi no wakoragwo na borithi cia traffic uguo my friend na ringi andu ari muciare thie kahora bara ni njega twarithia ngari kahora no gukinya na ndukanywe muno ukitwarithia ngari no urekiuga ni atiriri I mean iria urekiuga ni atiriri no muchuzi guthie kwa mathaini ro kuria urutite mutumia ni wega muno mungithie kuo no umenye thoni nduraragwo uguo mwathie guikara ti ukihana tathie kuko gutura wakakahama no maumagarie uthio coke matige coke uthie cuguri ciaku kana uthoni nduraragwo nduraragwo no muthie guothe tuguthie gwitu na tuthie guku thiguku ni nyingi ici no igayano kana ihinda riri tugathie guku na tugathie guku na hethi no ngiukaga mutumia na kwanja reke twaririe undu ucio akainzaiti ciana cithie story ciendete kwao story acira twacithanagia showe wa kuria ri ti mwega ni murogi showe uyu no mwega reke tuwe thimu ya matter of kuiguithaniria kwa reke tuwe thimu ya Priscilla na nigetha orie the kiuria na nigetha mucokerie Priscilla Yes. oi nyihanyihia TV yaku nigetha tuiguane Okay, ndanyihanyihia oria kiuria one on one aya ni ndina thina umwe wa mathaino akendia mugunda endia mugunda ri mukiria mbeca na ciana icio ingi na mbeca igithira niguo riu etagira o mwico wa mweri akakorwo kihuria muthuri wakwa thimu watu witia mbeca ukaigua werwo atiriri asa ni ndatumire mami matha riu ngarigua atiri ngaigua ruo tondu ringi ndiranyirika ngarigua nguika atia haya ni ugucokeria kiuria kiu okay thank you no mugenge Beatrice yes we mwega ndi mwega muno wangeci uria kiuria ucokerio ni ma professor maya riu ndiroria atiriri ndi muhiku na ndurite kihiko miaka 27 okay na kuma hinde twahikanie na muthuri wakwa ri nionete mbeca nyingi muno na ni no ndathimĩtwo nĩ Ngai ndĩna mbeca niguo no hingo ciothe ona mbeca ri nĩ oraga mũciĩ na akagĩa na mũhiki ũngĩ ala rĩu ora ri niguo niĩ ngiraga ngakirĩrĩria mũciĩ na ngaikara mũciĩ na ngeka bidii muno na Ngai akandathima gucoka gwake acokaga atarĩ kĩndũ oh my god rĩu mĩaka ĩyo 25 athiĩte ũguo nĩ akinyĩte handũ ndakoragwo rĩu na mbeca niguo rĩu hakorwo na mũgucanio nginya mathainĩ rũu na cica ciake cikauga ndũrathimũ njaga nĩkĩo atarĩ na mbeca atĩ nĩ wamũire nĩkĩo atarĩ na mbeca oh my god akorwo hena ngucanio mũno rĩu nake akenda rĩu indo ici ndĩnacio rĩ tũgayane rĩu ningĩ tũtuĩke twĩ hamwe ala rĩu ngakorwo ndĩ confused atĩrĩrĩ ndirenda gũte kĩhiko niguo
indo ici twagayana ningĩ ndĩmũingĩrie okorwo nĩ indo iria ndĩnacio ndĩmwandĩke rĩ mũndũ ndekũra ningĩ na indo ici nĩguo reke ũcokerio nĩ aya kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Beatrice thank you nĩ ũgũcokerio haya thuku kohana atĩa Naivasha tikũru haya ũrie kĩũria ũcokerio wena kario nĩguo nĩ kega Naivasha nĩ kwega tikũru kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩũria gĩakwa tarĩ nĩ tuge rĩngĩ na mũtumia wake no gũkora rĩngĩ ona nguo ndarahũra nĩguo na nĩ wĩrĩte nginya aciari ake no ũkona gũtirĩ ũndũ maragũteithia nĩguo rĩu mũndũ agĩka ta atĩa tondũ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ kanina nginya kwĩ mweri nginya rĩu atĩ no ũthire rĩngĩ mũndũ wa kũhũrĩra nguo na nĩ wa kerĩ ndũcoke kwĩ wa mbere okorwo nĩ ahũraga haya nĩ ũgũcokerio toko matigĩtiganĩte na mbere sawa chonjo wange si mũtarani Kejogerio kena wena timu yeri nigetha nawe cokerio cio wa Mombasa uyu na timu yeri na ndarahura nguo wa keri ndeciria mutumia wa keri kwanja no bati ukorwo akihimberia muthuri ucio niguo twa competition ubati gukorwo we niwe uramurumia niguo he kanya mundu ni akiuga atiri igo ici ate athuri ni anini muno uguo uria wanyita ri rumia fiu niguo tondu waga guthondeka kana kuigaga ni ukuigirwo niguo utawekewa vizuri aigire ingigukira aigiuru na no murakioniro na gwataranu uria gorakiumie maumirira ma gutarana so no wega tumenye uguo no regiwa ni atiriri mundu ina rutha ria gwika uria wothe kwenda andu maikarani mundu watho ni witikirite bururi wa Kenya mundu ahikia timu iri atatu na ndangikirwo ndakahikanie tondu kwenda gwake niguo no regiwa ni atiriri mutumia ndahikagio ni getha hure nguo tu true ucio no undu umwe no ni jukumu ya mutumia gutigirira muthuri wake akimanyumba ni mutheru either ni njira iriku kuhuthira kana ni mundu ukire wahura na kana ni ndovio twarire kana ringi uko mutire no hotire we no hoti wa kuhura na moko nguo icio ri ni muhurire ni getha there no gutuika muthuri ati ariokaga akora nguo ti theru angawe no wetha muiritu wako ucio wetha wako ndona ni aragwethire we wake ogwo arakonire we wake ndeciria maitho make matirona eguthi no cio urahura no na ruo roka kuhura ucio no kuoyo to ni arahota gwika uria wetangihota haya no tucokie na njira ingi ya ikorwo mutumia wira gwiciria atiriri haha hena uhoro wa communication hena gitumi tondu agiko hatie na mbare ngitiga kuhura nguo ati no ndungi mutumia uru areka ri ndukiambe umurie no menye atiri agakuhura nguo ni undu wake to no kondoe kwina ciana iciaritwo ikarerwo thiini wa mĩciĩ itarĩ na athuri marahurirwo nguo na ndari amenya kana muthuri ni ahuragirwo nguo uguo aya gukorwo hihi ndoe exactly majukumu make makonie kuhura nguo na gikorwo wira otoguo mutungatĩri uga ri ona wira kana atari wira no abatie kujukumika kumenya atiriri nguo cia muthuri wakwa ni theru agĩkorwo wira ni hega muno to no ahote kuriha mundu ngihura nguo kora muthuri akore nguo itheru koguo ri hau hagukorwo wira hatiramwehereria uhoro wa gukorwo akitheria nguo cia muthuri we na njira yothe kana ni kuriha rihire kana ni we hurire ni njui atumia me wira na matihuragio nguo cia thuri ona iritu wira miritu ahura ciaku na cia ciana cia muthuri ukehurira ni kuringanaga na murerere uria mundu etikitie there are so many women matetikitie muthuri wake no atungatwo ni mundu ungi na mena mbia nyingi muno no ni wo mekaga sure ni ahura agikorwo no hotia kagura macini no ni wo huraga nguo iriku cia muthuri koguo hatire na handu agikorwo ni urimu uratuma mutumia ucio agekuhura ni aririo amenyithio agĩkorwo ndonete baba wahuragirwo nguo amenye athuri ni mahuragirwo nguo haya no nyende kumenya atĩrĩ tucokerie kĩũria kĩa Mombasa arauga atĩrĩ Beatrice arauga muthuri wake anatia na mbeca agathie na hiki na ni wanyita kĩũria kĩu na rĩu ni ciathirire na hoyaga Ngai anine mbia cia athuri arĩa othe mekaga ũguo macoke mũciĩ rĩu egwĩka atĩa tondũ muthuri aradimandi magayana indo iria athukumĩte wa mbere ni atiriri mutumia ucio no turite kirĩirie thina na nĩkĩo twĩraga ngwambĩrĩria gũbundithia rĩrĩ aya marĩ kuo ethĩ ndũgetikire atĩ gũikara na mũndũ atĩ nĩ ũrona mwĩkĩrĩre areka maũndũ rĩ ndũraumenya uranyita we muthuri waku nĩ akoragwo mbeca no ũriga gwekaga atĩa gũtirĩ ũndũ wona gekaga nĩ ũbatiĩ kũmenya aiko muthuri wakwa nĩ at least nĩ njũĩ nĩonaga makĩria ma ciringi 100 thĩinĩ wa mũico wa mweri rĩ ekaga atĩa muthuri ndũngĩmũgiria ndũmũhingĩrĩria gũthiĩ na kũu nja uju nĩ ũndũ wa mbere no ũngĩmwĩka atĩa no ũngĩmũhingĩra nyũmba no arĩ gũkĩbati
na no ariuma no rero kifati no nginya mathie to nginya agiko niguo hana no iko niguo ariri ndungimugiriria uthie nwe guthie urigwa ni atiriri utongo ucio mukoretwo mukigia tondu mutumia ndakendaigua ena mbeca ciake muthuri ciake ni kunyariraga mutumia ucio kira ekubatara ri okwenda ciana ri wethi na mbere na kutigirira mucii no wa uthondeka miaka muikarite ni maingi muno no urigwa ni ati indo ciothe riu iria uwi nacio ndugetikire kwandikithia muthuri ucio ciandikwo we kana ciandikwo ciana ciakwo to ni akuonetie gathira 18 no uma ni ati kuringana na watho uria ndirigwira warutwo thutha uyu ri indo ni cia mundu iria ethete tene kurari watho ati ni iko muigananiti no ndagike no ona mungitigana na mutumia mwarikia kuhikania ri kire agukorire we nakio ri kuringana na watho ni giaku ndai na right ya demand no urigwa ni ati agikorwo no akunyarira riu emenya ndukumunengera mbeca kanyarire no muthuri na kioro wothe tondu muthuri mahana anyita mbeca ta mundu athuka kiongo ni wega mundu ecirie even if no agia na mbeca umenye rucio ni rugwetereire ugakorwo no kuru rucio ni rugwetereire utakahota kuruga ruga so ona ngikorwo no ku build ora build mbeca ciaku no gako no guitangorera guitangari itanga na foundation anyita aka maundu if ni mutumia wake urenda kuhikia ri mu build akwa mutumia wanyita aikonu wa gatatu ri mu build na mbeca akwa mutumia no agikorwo ni wa guthaka tumia kairi tatu akanyarira miaka igi ugi akanyarira thutha-ini niguo kauga Fatuma no ria matura mananagia mundu uci no riu ndaraga Fatuma na Nyabu no riu ndaraga urigito-ini rwa nyumba rwa nyumba na huthu otari na muhei wa mai ma kunyua thomithia ciana okon mutumia na kioroka ni agie mwana okon ni serious murere ciana tondu acio ni omeraga muthuri baba reke ngunyite guoko kurugia haria wow haya tugucokia kiurie kia nikiriko kuri na ngikuritie gwitagwo Priscilla kuma Muranga auga ati uhoro wa mother-in-law uria anyaririkite niguo na ahuraga thimu akerwo bia ni iratumirwo mother-in-law nauga ati mami uyu ri ambiria kendia mugunda akena ciana icio ingi matiaheirio mbere nene ndi mugubatara mwikaithira na muthuri waku mwiyuria atiriri agikorwo marire na ciana icio ingi ri kari ki ciana icio ingi arire na cio tari icio iramuteithia uhoro-ini wigie mbeca ici kiuria kiu no takiria tukuritie mbere na tauga atiriri no nginya ukinye hando nawe utue matua ma ngoro yaku na wire na ngoro yaku atiriri ni gucenjia maundu maya either njenjie twi nake kana njenjie ndi wika tondu ngigitoro hinyiririkite mwari wa ithe witu na muthuri gwa gikonda heirwo kanyamu ni kurania mami uyu wao ni aramuhuthira uru muno to ikwarire na ciana iria ingi kwa ni ohandigirwo wari na ciana iria ingi wacokanjia gwika gwetia uria utaheire ona gato unless ya iko ni marire nginya nake na wendo erirwo hau ni warabatara atiriri rugama na wira muthuri waku atiriri tiga gwitikira mamu anyu muteithie no tiga kureka akue kira kindu kiria gitukoni mwekere ongienda na ureke twabe twake mucii tugithi na mbere thini wa Facebook ni ndirathi na mbere na ku welcome thimu ciaku thi na mbere na ku welcome thimu ciaku na nigetha burie kiuria giothe kiria kirakuhatikiririe thini wa mucii waku thini wa kihiko giaku thini wa ndugu yaku ukorwo kiuria na ngikorwo nduri na kiuria kiu tafadhali urekererie andu aria mena thina mahure thimu na nigetha macokerio thini wa Facebook live gakiona twina andu ingi maranyitanira na ithuĩ wa Ngarinya Kairo Nyamaki magauga ndani Freshia Gicho agakiuga wa ni makwi maundu David Thaki agakiuga dereti no eko chonjo kabisa Benedict kama wakiuga I'm in love with this debate mundu gwitwo Anastasia Maina tuned KSA nado aige barathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ reke tuoe thimu ya ani kuhana atia Ikolu uria kiuria ucokerio ni ma professor one on one okay sasa ni ikifika familia yangu from side ya mother-in-law niguo ikifika almost kituma holidays za December huko ni mabaya kaundu ka kumena okay ule wana shanga juu hizi masiku zingine magakumena mageka atia kujareria siku zimetumenda huko unasikia mtu ni gucinura we kwao wathi gucera kwao de kwao ya basi ile kahera kihana baba itu makidea mwana wetu witu akakena sasa mimi huwa yani ikifika hizi masiku zingine tunaweza kaa vizuri ikifika wakati za December huko kazi yao ni kuniongelea mudhuri wako ni agotumaga weigwa mudhuri na mzangu huwa anawasaidi sana anasaidi na wao sana hende no ege mutathiete ni akoragwa gisaidi na wao mukoragwa na thayo tugona thayo
kama tuko huko hamna shida. Hatuna shida, utasikia nini yani tuko na amani, but ikifika wakati ya kwenda kwao, tukifika huko huwa anawasaidia huyu bibi yangu ni mbaya. Haya, ikara hau ucokerio. Ikara hau ucokerio nigetha wiro uria ugwika. Asante. Lucy. Yo. Haya, we thibitari thiini uria kiuria. Go kiuria kwa ni rere. Ni de ikete na miaka 25. Wow. Na leo ni ruo ruria ndena ruo wanjatire. Ndena ruo ruingĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ agarũrũkĩte. Tukiambanĩrĩria ndarĩ kĩndũ na ngĩũka ngĩtĩkĩra kũhika. Nĩguo. Ndahikire ndĩ mũnini mũno tondũ ndahikire na uniform ya primary. Oh my God. Nĩ njiarĩte ciana 4 na ngacirera. Nĩguo. No rĩu nĩ akinyĩte handũ hangĩ rĩu na mũtumia mũrata wakwa. Na ndĩna ruo rũingĩ mũno rĩu niĩ kuma hĩndĩ Ngai atũrathimire niĩ no ndĩire irio mbeca ciake na irio cia nda. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio mũrata waku nĩwe wa mũ introduce kana nĩwe wa kũ introduce kũrĩ we? Mũtumia ũcio twamenyanire twĩ nda ya kana gaka kanini. Ũrĩa andũ macemanagia thibitarĩ. Na nĩ andũ mena ihu ũrĩa mendanaga rĩu tũkĩambia ndũgũ hau. Ũkĩmũtwara kũ, ũkĩmuonia mũthuri waku? Ona ndiamuonirie mũthuri wakwa rĩu tondũ ndarĩ na mathĩna nĩ ũndũ wa ruo ndayo yarĩ na thĩna rĩ. Rĩu nĩ okaga na akanyona. Rĩu nona hau nĩho twamenyanire. Nĩguo. Na nĩ twatũra ihinda inene no rĩu mũtumia ũcio akoretwo rĩu nĩwe ũrateithio. Niĩ ndiateithio. Mũtumia ũcio nĩ arĩ mũhiku we? Nĩ arĩ mũhiku na mũthuri amũikirie nja. Nake ena ciana 3 nene bado. Rĩu mena mũthuri waku? Rĩu mena ndũgũ ya mĩeri 3 na nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya. Na nĩ hakinyĩte handũ nginya ciana ici cia mũtumia ũyũ ikanjia kuga nĩ mamenyete mamu wao ena mũthuri wakwa. Rĩu ona ciana igakorwo ikĩhũrwo nĩ Ngai mahũra mangĩ ikaugaga irahũrwo nĩ tondũ wa nyina. Ta njĩra ũrenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ, ta morie rĩu kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ ndungata icio cia Ngai. Niĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno na nĩ ndĩraremwo nĩ gũkirĩrĩria. Nĩguo. Tondũ nĩma nĩ ũru mũno mũthuri ũyũ wakwa niĩ kuma hĩndĩ Ngai atũrathimire na ũguo nĩ ndarũgamĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩ na thĩna rĩ. Nĩguo. Niĩ ndandeithagia. Nĩ ũrĩ ũramũria ũhoro ũcio? Nĩ ndĩmũrĩtie ũhoro ũcio na ndaretĩkĩra direct aretĩkĩra indirect. Akajia kuma rĩu nĩ egũcenjia no ũrĩa ndamũria tondũ nĩ aramenya nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ. Akahũrĩra mũtumia ũrĩa akamwĩra ningĩ nĩ ndamũnegenia nĩ tondũ wa ũndũ mũna. Reke ũcokerie kĩũria kĩu Lucy, ikara hau na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ wanja niĩ ndĩraigua ona ndĩraigua ingĩka atĩa. Ikara hau nĩ ũkwĩrwo na wĩyũmĩrĩrie. Haya, nĩ mũranyita ciũria icio kana no gũikara thĩ mũgĩikarĩte o haha. Haya, hello. Yes. Kũhana atĩa? Ngĩthikĩrĩ mũingĩ wa Nyandarua kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũria kĩũria. Ngũragia atĩ ngwenda kũũria pastor Rigu atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndahikirie mũtumia ũrĩa twĩ nake nawe. Nĩguo. No rĩu rĩ. Ndathiĩ kũrĩ aciari ake rĩ. Manjĩra nyambe njokie school fees. Ũcokie school fees? Niĩ atĩrĩ athomire nayo. Ndo athomire? Kaini itathomete. Athomete nginya kũ? Athomete nginya form 4. Ai. Guga nĩ masters. Cianda. Haya. Kama kawaida. Icio nĩ irio cia. Rĩu we ũraigua atĩa kũringana nawe ũraigua atĩa? Ĩndĩ kũringana na niĩ rĩ. Niĩ ndĩrona ũcio ndingĩhota. Nĩ ũmwendete? Wendete mwendete mũno. Gĩikare hau ũcokerio. Alafu rĩ. Ndathiĩte kuga mera magĩtũrathimĩ. Tondũ nĩ akũrinũ. Ndĩrakĩrwo rĩu rĩ. No nginya thiĩ na kĩndũ ndingĩthiĩ ũguo. Ũcokie ũretio school fees? Ndĩretio school fees nĩgetha ndĩrathimwo. Rĩu ndũnarathimwo?
ndagikura ukwanjia cia natharĩ kana cia high school kabatu murathime owe murathime no rekio cokerie kiria bicho mwe ni gotheka yawe haya we mundu ni anyite ciurie ciake abo cokerie muthuri ucio wa school fees kijogere muthuri ucio ndimwira atiriri athuri ucio ni aciari ucio ni very demanding na aingira mutago-ini wao wa kuhikia muiritu ucio megutura mamuthumburaga tondu ona ruracio ruragwo rutithiraga ruracio ndia mundu araracia ri ndubati kwirwa atiri mwana ni athomithirio ndathomithirio tona thirikari irathomithia tu kuma hindi ya Kibaki riu ri uguo ndubati gutinda ukiinira mundu akang'ania ni athomire kana akiria atega ni arire ndarire tondu maundu mau ni part of life na athomaga nigetha agie na ugi ona wake uramuteithia ndathomaga tu nigetha akahika kana akahikania ni ugi uramuteithia na guikarania na andu nike mundu athomaga uria ingiuga ni ati ni mambe amenye kuhikia mundu nginya kumenya aciari no kindu gia bata muno tondu aciari megutura mamuthumburaga megutura ni metagia ruracio waga guka na kindu ma ukasi no igwa ndana rathimo no uramurathimira ha ndamurathima no gitingithio ro tondu aigwa no nginya akona kanyamu ona wetia kanyamu uguo uringia na muthuri ucio ni atiriri please mwiritu ucio no ko mwendete wendo tuga na emotion thini wa hakiri na mundu aciaragwo naguo oria mundu aciaragwo na marakara no mundu aciaragwo na wendo no mundu aciaragwo na gikeno uguo it's an emotion ikuraga hindira mwacemania na mundu mukambiriria kuigwa kwaraniria kumunengera kindu emotion ni ikuraga no ikuraga amucokie niguo ndigatiriri emotion ni to ni kurite ni amwendete ri aikorwo tina gitumi kiiganu gia guikarania ri keep that emotion na gukiri emotion niyo ri no uthie mutarani akuonithie uria no kuri kwenda mundu atika obsessed ona ciari mena thina but any emotion iria mundu aciaragwo nayo ya wendo kana marakara ore mundu afundithagio gu control anger no fundithio control that feeling ya kiwendo raigwa nwendete mundu amutike kiuraga gukahora amutike ndwenda ndamuhikitie na nikio arauga atiriri aya mbere ndimuhikitie ri no nginya uri ki uri school fees ya form 4 we muciari ri we wathomire nginya ki okay we ri nikinyete wewe ruracio ni rudimandagwo rutibatie kudimandwo andu ni guthimathia na kiria mena kio yani ikoragwo tuga ruracio ni dialogue ni daraja ya kunyithania mucio uyu na mucio uyu ungi ni icamanirio it's love ni gucemithania andu aya ona nderirwo ni shosho wa karimi shosho witu etagwo shosho wa karimi hari ari cau anjirire mundu ndaguragwo na ndungigura mundu ni gucokia ngatho ni gucokeria ciari ngatho ndungikiuga ndenda gucokerio ngatho na mucokererio uyu na ndungitindo kidemand atomona kwa netho meta inya university tegurerwo ngiri muiretu aguragwo uria nyina aguritwo haya tucokie kiuria kiu kingi na nigetha tucokie na ihenya tondu ndero ndu twatigaria ndagika 5 mutumia uyu uratigirwo mutumia uyu mutumia murata na atumia arata moyaga wa mbere kwenda kuga mundu wothe to muthuri kana mutumia ni wega kumenya arata aku nia na ndare uracera nao nia he mundu randikite akauga atiriri hindi hi Facebook ndiga ni muiritu kana ni mutumia ati undu uria muru muno ungika ni ku introduce boyfriend yaku kwi murata guo muiritu yes a woman wandikite na ni no njuge uhoro ucio ni wama utambite kumenya no ura introduce na no uratwara tondu ni atumia ingi muno matunyitwo athuri ni arata megwika atia cokerie mutumia ucio wa mbere mutumia uyu gwenda gukwira ni ruo runene muno na ndingihuthia ruo rwaku uguo uraigua no he undu gwenda gukwira ndungiuma gwaku uguo to ni arwaire mutumia murata waku wauga ndogo yo ina mieri 3 kindu kia mbere gwenda gukwira ni nda ni njiraga andu ingi muno ni ndioragia mundu uthoma kanitha riku uri muhonoku ga nduri muhonoku no ni kuri no ndu mwenjugaga hinya wa mutumia o wothe na mutumia wothe ungiroreire athikiririe ni guthie mbere ya Ngai kinya Adamu okiriria gikora mutumia muriku to ni Ngai uyago akumbeire ki Adamu ndetirie mutumia koguo ndenda gukwira atiri mutumia mundu wothe muturie to muthuri guthie na ku rege ni kuimwo mbeca kana niki twika mundu wa kuhoya na kuhoera ngoro yaku nigethe gie thayo wa mbere wona wagia thayo ni ukota gutua itua riega mbere nene mutumia ucio ni agwikite uru we tiwe wikite mahitia ruo wina ruo ni valid tondu gutire kindu kiru ta gutunyo muthuri muno ni muratagu ona ni kaba ungitunyo ni riweki atia wa mbere wethe thayo wa ngoro yaku tondu kitumi kiria kiatuma uige to kuguruka ni tondu ithenya inene ria ngoro yaku rinete muthuri waku
ni ara affect maica maku na njira nene muno na to ucio wika ndirera mutumia wothe okoraga ati no wage gwithamba the whole day na age kuria ni tondu ni ahiteirio ni muthuri abocokaniririe ngoro yaku miethere thayo waku mwenyewe ati mundu no wagwike uru no tigo bado wiki wina thayo nigetha ndukaye kuharagana ni tondu wa nginya ciana iria ikororete iguru madama itu ni mathira kiugo kia mwisho Pastor Godfrey Migwi na kiugo kia mwisho Grace Destiny na ndio ni tugucokereria na Grace Destiny thini wa Facebook live yakwa Facebook ka wangeshwa kariuki Facebook live tugucokereria ucokerio kiuria kiu tondu ndingenda wage gukorwo gicokerio kiugo kia mwisho urigiga gucokia kiuria ni mundu ati ucio mathia kwao makarakarania na muthuri wake na ihenya muno muthuri niwe ubatie kurangira mutumia wake wa mutwara mucie kuria ciari thie ugad mutumia ucio erwo kana ni araremwo ni kuruta wira kana anga ni kiguta kana niki aiko ni mwendete na ni wa mutwara kwa nyumu ciere reke aciari aku mamenya umwendete na weakness icio ena cio no uguo ari na niwe mutumia ucio kiatia mutumia uriku ucio ura ucio ri eguthii hai muthuri wake amwire nie twathie muciiri ni tuhitanagia kaingi muno mamu wanyu ni ekaga na still ni mamu wake so muthuri waku ina right ya guthie guku defend na kugia na thayo kumania na hau uguo muthuri ni wina thina na no nginya atu tuke muciiri ngiga ni ati kanitha-ini tukoragwo ku every Thursday ona riu na kwina holiday tugakorora ku ithuĩ tugitinda kuo tukiariria andu uwa tucerera haria ka stage etagwo ya Rasta stage kanitha wetagwo House of Hope na every Sunday tukoragwo kuo ni undu wa ibada ya kugoca na kwambararia mwathani ugera kwariria nani no kethaini wa Facebook no like page yo itagwo Pastor Godfrey Migwi ni ukora like page yo no utume message na namba yako ya thimiri hau ndo hurire niguo kiugo kia mwisho Grace Destiny life skills iyo ni page yako ya Facebook rucio na Friday ngakorwo na ikuru rucio Thursday na Friday ngakorwo na ikuru we muikari wa na ikuru unjethe neno niyo namba ĩrĩa ũkũhũrĩra 0724 537 530 oko ti kũhũra andĩka message ndaga kuya nyandĩkĩra message yũnje nĩgetha ndĩmũbange ũrĩa tũkonana nĩnjũĩ nĩ mũnjethete ihinda inene na ikuru rũciũ na Friday Grace Destiny life skills 0724 537 530 thengio muno ni undu wa nyuguka ni undu wa gukira ngai wa moyo mũrathime ni undu wa gucokagia ciuria no camba na njira ya wari na wandanduku God bless you for your time na mugitagire hindi ciothe na muongerere ugi thengio muno ni undu wa kwirorera Kameme TV Kenya na thengio ni undu wa gutwenda muno makiria thengio ni undu aria mothe mathii na mbere na kwirorera Facebook live tukorwo tuginyitanira ikereka riu ringi ndugathi haraya ni tugucokereria ngai wa moyo kurathime ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name njitagwo Ngeshwa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Na nitugaga thengio muno muno nitumenyaga ni favor ya gwitikirika